Thirikari ya kaunti ya Naikuru nyitanĩrĩire na maabitha ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩmekĩrĩte mũkonde atĩ thibitari wa Karuturi famũrĩ wĩ mwena wa Naivasha no ũtũmĩke kũiga andũ keheri-inĩ arĩa marĩ na ndariri cia mũrimũ wa COVID-19 kuona thengia wa gũkorwo hingĩtwo kwa ihinda iraya wĩna indo cingĩhũthĩka gũtangĩkĩra arwaru. We feel that we need some centers because we have to be prepared of anything. We don't know about tomorrow. Though the government has done so much to prevent this disease, we are just preempting that in case of anything, we might not rush at the last hour. Kũringana na John Kameme nĩ ũmwe wa maabitha ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo, augĩte he bata thibitari ũcio gũkorwo ũgĩtũmĩka kuona thengia wa gũkorwo hingĩtwo kwa ihinda inene wĩna indo cingĩhũthĩka kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. We have visited various areas, various departments. We have seen it can work. So it is just for now the MOH team to sit down, make the necessary recommendation, and see if at all it can be used as an isolation center. But it can be very ideal because one, wherever it is, two, it has enough facilities for what is required to be an isolation. Nĩongereire atĩ thibitari ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũthũrimwo werũ mbere wa andũ mambĩtie kũigwa keheri-inĩ. We feel that if at all this one also can be included because of the region and location wherever it is, it could also be very ideal. Peter Paragore ni MCA mwena ũcio nĩ anyitĩte mbaru kũhingũrwo kwa thibitari ĩyo akiuga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩhingĩtwo kwa ihinda iraya ona gũtuĩka nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. We have an intention as the county government to revive this facility and take over this facility. If anything, we want to go even a long way of buying this facility if the negotiation is going to go through, so that we revive this to serve the community of this particular end. Oho kiumia kĩhĩtũku thirikari ya kaunti ĩyo nyitanĩrĩire na maabitha ũgima wa mwĩrĩ nĩmekĩrĩte mũkonde thukuru wa KWS no ũtũmĩke kũiga arwaru keheri-inĩ arĩa mangĩnyitĩkana na mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Njeri wa Gĩtaũ.